ngatho nyingi muno ni guikarania na ithuĩ rĩngĩ nĩ tũtiagwo ũguo tũkenete kĩmũrĩ gĩikĩria njamba ya wĩra ni twina kitu Warũgũrũ J Mwaiganjo na Warũgũrũ K hamwe na mũthuri mũrata witũ mũno Wallace Mwangi. Atirĩrĩ Warũgũrũ, oversight tondu ari mbunge mbunge ukoragwo ari ũrĩkũ tondu kũratuĩka maitia marĩa meho nĩ rũhonge rwa wathani kuga no ũgatuĩka kĩ thĩinĩ wa mbunge, koguo gakorwo na kũrĩa Warũgũrũ marĩ is an extension of state, not a rũhonge rwa borithi. Gũtirĩ wĩra tondu oversight maũndũ maya rĩ matingĩakĩũrĩtio ciũria. Ũguo aratũtarĩria atĩ mũndũ agathia kamba kahote angathie ahetwo mbeca cigana ndio nĩ bilioni cigana ambĩrĩria kerwa botige ĩho kote ndeno ĩyo akarĩa botige rĩu coka thie nja uga no aharire oversight yawe kubatie ũkorwo ĩrĩkũ tobere na kĩndũ public participation ni ndu ino eturaga yaragio public participation nĩ ndu nĩ kũhe mũingĩ kanya ga gwĩthurĩra maũndũ marĩa marenda na mbia ciao. Nĩyo nĩ ĩkoragwo the basic principle thĩinĩ wa katiba ga Kenya atĩ thiĩ kũrĩ mũingĩ kũrĩa macinani mũmũrie nĩkĩ arenda gwĩka nakĩ na mbeca ciao. Wĩra wa mũmbunge nĩ registration, gũthondeka watho na representation, gũkĩrora andũ ake na hamwe na oversight. No ũkarora atĩrĩrĩ procedures iria ciĩho mũno thĩinĩ wĩgiĩ mbeca na mũno maũndũ megiĩ audit. Mheshimiwa Warũgũrũ ambaga erwo eterere, you wait audit ya mbere ĩkwo alafu areherwo bunge. So already bia ni ndumire kama zimekuliwa then mheshimiwa akareherwo that report amekira thĩinĩ wa audit. So what we are doing ni ati the MP is reading a report ya maũndũ mekĩte. Money has been lost already, ghost projects nejeke already, no gũtirĩ na hali ya go prevent all these things from happening. Then framework ya public participation gũtirĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Gũtirĩ county thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ĩrĩ framework very strong ya public participation. Kuga atĩrĩrĩ nĩgetha CS Rotich agĩe na mradi thĩinĩ wa Nyeri County no mwaka aikare na Nyeri County amere haha hena damu ya Kieni kana hena barabara ya Kieni kana kũrĩa kũngĩ wanakaa tu pale, and then there is this big assumption that twina the big projects cia thirikari. Rĩu mũingĩ wa Nyeri ako pale as a recipient only waiting to see what government will do. No gũtirĩ hali atĩ haina baraza like a baraza ya mũndũ kuga atĩ ithuĩ tũrĩ andũ a Nyeri County tũkwenda barabara kana damu kana maĩ. So that big assumption ikarehe a very big problem. Tondũ kũrĩ mũndũ gũthiĩ harĩa mbere auge on the biggest need ya andũ a Nyeri nĩ maĩ na pengine si barabara, maybe it is something else. That whole project ikaheo besha nyingi ona gũtirĩ mũndũ menyaga what is going on at the end of the project. When that thing is done, like there's this whole audit report. By when the audit is being done, and money has been lost. Sometimes audit is like a waste of time. The whole process being recover, it is almost impossible in Kenya. That is the reality. Modosho adire, the money is out for Riwanaja. The whole process ya recover, it becomes a waste. And like marie tumahe kura marie ore mekwenda kura after 5 years tuna bisasi ya mundu wetwo Rotich nicio icio pole ni gutinia ni yo ni live kuria igoti-ini nituko tugithikiriria kuria Milimani Law Court nituko tugikiona kahinda gatari kunene pole ni gutinia thii na mbere ukona atiriri that participation ya muigi wa Kieni kana ni kibeu njethi ya Kieni, it is not there. Koguo murareherwo tu muge kana mwetekire, you have got no option kana mutina opinion. That is how we end up losing money thina bũrũri wa Kenya. Yeah. Atiriri JM wa mbere nĩ njũ nĩ gũtwĩra atĩrĩ niĩ hena kaũndũ itanyitaga na ndikwenda gũgakĩnyitwo andũ amacoka kwĩyohera taiko tondũ ciragia thero njenga nduna mũndũ ũcio nĩ very smart. You entitled to korwo kireherwo nguo zanareherwo nguo rucinĩ kamune umaga agethamba borithi nĩ kũrĩ babu cia gwĩthamba nĩ cia tene ningĩ nĩ kũroragwo which offense ona nĩ kũrĩ nginya classes ndigũkũhitha Kenya ĩno. Tarĩu ona ũngĩrora ngari ĩrĩa mũndũ ũrĩa areho na igoti-inĩ rĩ
tigari ile ya andu aria maumire kamite nayo na Kimariamu one ti watwarwo nayo na ungirora uria hana ri ni mundu ratheka muno ni mundu rire breakfast mundu relaxed koguo ni mundu kureheirwo kanyamu aria rucini na areherwo nguo acenjia agicoka agiuka igoti-inĩ gũgĩtĩka koguo he realities tutangĩeherera ati kuri Samani Mosari kothan the others. I wouldn't be surprised kumenya ati ndaraire thero thiini ringi araire report desk report office na hau gataini uguo no kome gwake arokio ni hinya muno tondu also inyue the media you muraire hau niwe koguo undu wa muthemba ucio ndungigikika no ni ngwendaga kwaria uhoro wa oversight hau joerere hau wa kinya the problem we have now oversight na our National Assembly ni ati wona twathura andu na in the National Assembly ni uthiaga ugakora ni maikio committees-ini na ni makoragwo mari loyo gwĩ kĩama kĩrĩa gĩaka atia gĩa kũhe na nigetha ũikio in a particular committee to serve in that committee kũrĩa andũ marobĩaga you can lobby to be in a committee ĩrĩa ũrenda committee njega na nigetha ĩrĩa ndarĩ na rĩu nigetha ũtuo chairman wa committee ta ĩyo no nginya ũkorwo umĩte kĩama kĩrĩa kĩna majority na mĩgũnda ndaigua nĩ kũraganĩra maroraganĩra kũu ta rĩu National Lands Commission committees na waruguru no confirm iria members menda gukorwo members are those committees for a good cause tondu no ukorwo wina expertise tauni wakiri ndenda gukorwo justice and legal affairs kwi mundu uthomete mbeca no ende gukorwo committee ya mbeca maundu ma muthemba ucio koguo o mu member wothe akoragwo akienda career advancement to no gakiuma bunge ona ndu ukienda kuma tari na CV kana tari kaundu oi na no gutire mundu wenda kwandika muteti auma koguo oversight iyo ni remaga tondu the party with the majority in parliament no meraga tuguvote you see koguo no ngoro wewe na an independent mind rĩngĩ nĩ ũrenda kũregana na a particular bill tondu ũrona hihi ndĩrathi wega na andũ agwaku angĩkorwo leader of majority arathi ũũ ũmenya andũ aingĩ magũikara atĩa we wauga atĩ wĩ mũregani atĩ ũgũikara ũũ we ũrĩkoragwo ũrĩ okuga ũkorwo wĩ irrelevant tondu andũ arĩa aingĩ anyway mavotire in a particular way secondary budget process nĩ acokire atĩ ũici wambagĩrĩria kũiywo thĩinĩ wa budget process making ni ndoire hau niho hatikire na foresight haria he mbeca turenda ungikiia ki aikondu na twara mbeca icio in that particular ministry tariu akonta demu mbeca ni cierekeirio hau itionekire ati ciatuika ici ciathondekirwo itari ira ikalokitwo as a budget item kana pre budget no nginya ciacoretwo mbere nigetha budget yuke ikorwo ci hau na hituke na ithi the relevant committee na kesha wa that committee acitware into the budget committee na matigire no committee no muikarigito wa committee na ngucira ni kiroti ciarekora hari ari for example no nyende ngoro de committee ya migunda bunge no nyende kuoya case very isolated ya Ruaraka Land Scandal Ruaraka Land Scandal ministry ni ya githomo yari na muthuriti minister gwitwa Matiang'i mena PS Belio Kipsang gugigatuika ati mugunda wa muingi ni wenderio thirikari yo nyenewe thirikari iragura mugunda wayo mbeca igatuika ati ni ciekirwo o kuri muthuri umurata kwa gwitwa Rotich ituike ni cio makori Rotich ciathie kuri mundu gwitwa Mburu ure wakendagiria thirikari yo mugunda wayo process yo ithiangaga atia so no nguraigwa mashimo akiuga ni gukora there is some sort of lobbying ugakora committee ni we ati ithu itanya ritu ni gukorwo tukiriha mundu muna kana cukuru na nduko tukimihe mbia ka mradi muna nituko tukiwikirira mbeca na nikio gukwana it is through the budget process making ukoraga ugumania wa bagia hau tondu interest hau niho ikwambia mbeca ciambie gwikirwo ministry-ini ikimenyekaga ati mbeca ici twekira 200 billion nitwe mbeca ici cia thini wa mradi muna na no njuge ngithie kuri kihoro wa Ruaraka Land Scandal no nyende gukorwo ngioria DPP Yusuf Haji no konda igwa ruthiomi ruru ni njuge kinoti ni araigwa kinoti ithu ndukwenda gukorwo ukicokia horo wa Ruaraka Land Scandal ogwo Rotich mwamutwara mbaũ-inĩ mũndũ ũrĩa warĩhire thirikari kwĩgũrĩra mũgũnda wayo ngũrwe ĩgĩkaranga na maguta mayo ũtũnengere we nigetha andũ asset recovery ciro cio gĩthĩ kũhingwo macokie mbeca iria ciahũthĩkire otherwise without that ndio kũigũru Kenyans mambia kuga this is a political process tondũ angĩkorwo Rotich nĩ agũthiĩ igoti-inĩ rĩ ũrĩa warĩ na mũgũnda wa Ruaraka Land Scandal rĩ minister ũrĩa warĩ ho mena billion na mũndũ gwitwo Matiang'i rĩ thirikari fairo yawe koragwo kũ nĩkĩ tũtareherwo nigetha tũhote kũmĩona na tukauga ithue
tutikuhura siasa no horo wigie ungumania. President akwetwo kile very categorically akauga akenya ndoria mundeithie kuhura na ungumania na kuruta wira. Na tutingihota kuruta wira iko gutire na mbeca nikio twahura na ungumania wastage ya resources ikorwo igithira. Na nikio ndi very categorical ati akorwo ni wagwetwo thiini wa scandal na thigoti-ini wethereri igoti-ini kana wanyitwo we wikio kuria gukorwo gikio. No tutikwenda kuona selectively case ikioyo. File ya mundu gwetwo Urwera Kalan scandal igaikio rungu rwa kabati. No ino nayo ya roll na Kimaro twoka tukane. Without that we will comfortably sit na tuge ici ni siasa irahurwo na ndikwenda gukinya conversation yakwa uhoro wa siasa tondu siasa cikurehusha 2022 but we want to see all animals equal before the DPP na mbere mundu gwetwo DCI. Ni kuraywo ndu wa thire ati mbeca ati ukirora tondu Njenga maundu mothe thire nitukombire muno na undu ria muru ri Njenga ri tukombaga cio tikombaga ciike development ni gukomba ihuthiro in the wrong way na nikio igwa tukiuga I'm very bitter na ministry ya finance, I'm very bitter na treasury tondu treasury nio maremetwo ni kurogota igoti nio moya andu na makungi no sanction aga treasury gukomba. That is what I'm saying. Each new decisions they can make your cabinet-ini. So it's a cabinet decision. Todo itongoragio ni president matikwenda uka ku brief muingi ni kikirathi na mbere. Anikio igwa ruguru ri atiriri. Uhoro wa public participation ri uthiraga thiini wa ruhonge rwa legislation ni kana ginyagia ndora mareka executive ni magwitikira gucoka ringi kwi muingi kwira muingi atiriri. Ithuiri twenda gukuriukia kiganda kia Mount X na nyukie turehe uhoro wa baba na waki wa nguo. Torani atirere thiko ici andu mekira marinda ma mutumba ona no ndina ukira tu no kia mutumba guo no mutumba niki tubatarite tha ici ni iganda nini andu mo kana ni agenda for andu mayo nyumba for the boy kana ni baba tuguko tukiriuke thini wa kiganda ni ndero tutirihe na rua tondu nigo tuthie kuria milimani low court tugitiriha hihi muthuriti what is the journal ndagikemwe tu Kenyambe tukataba tuigue uria kurathi na mbere kato kigenia Mr. Murkomen and Mr. Sigei. So the both accused are Mr. Nyachoti sorry, the fourth accused is myself. It's okay. For the fifth accused, for the fifth is Mr. Nyachoti, Mr. Momani, and Mr. Odiamo. We do not have the appearance for the rest. And we are ready to take it. Henry Kiplagat Odich, Kamau Duge Susan, Kamau Duge, Susan Demtai Poet, David Ikumba Kimoso, Kennedy Nakundi Nakiro, Jackson Jau Nyagri, Titus Buridi, Paolo Foseli, CMC Diravena, Kenya Branch. You have been going to be charged with conspiracy to defraud contrary to section 317 of the Penal Code, chapter 5 of Kenya. And the particulars of the offense is that between 17 December 2014 and 27 September 2018, jointly conspired with others before the court, engaged in a scheme to defraud the government of Kenya of US dollar $424,163.93 in respect of the development of King Warren multipurpose dam by entering into a commercial facility agreement disguising it as a government loan guaranteed by the Italian government, knowing all along that the tender document
for the development of the Tumaren multipurpose dam project was a concessional agreement where the intended concessionaire was the borrower and financer, not the government of Kenya. Accused number 1, Henry Lagat Rotich, true or not true? Not true. Not true. Accused number 2, Kamau Duge, true or not true? Not true. Not true. Susan Jemtai Koech, true or false? False. No appearance for David Kitumba. Number 5, Kennedy Nyakundi Nyachiro, true or false? False. No appearance for the rest. Count number 2. Henry Lagat Rotich, Kamau Duge, Kennedy Nyakundi Nyachiro, Jackson Jao Kinyangu, and Susan Jemtai Koech, and David Kitumba Kimoso. You have been jointly charged with willful failure to comply with applicable procedures and guidelines relating to procurement contrary to Section 45 2B, Article 48 of the Anti-Corruption and Economic Crimes Act. Number ni kuria igoti-ini kuria milimani ni hingo marathomerwo thitako ciao magikorwo magikirwo kiria gitumite makorwo magitwarwo kuria igoti-ini kaida gatari kunene ni tugukorwo tugithie kuo na guthie na benderwo ni kwi very strict ona tiandiki aingi muno amohoro mahota kurikia kuingira kundu kou koguo acio itumekuo ni tugukorwo tukigeria kuigua uria kurathie na mbere. Hihi kiugo ta turathie gutiriha twiha hari horo itondu wanjiku neheagwo miaka 5 ya guthura no gukora andu magaga njenga utanathurana njeye muno akwira na kit uhoro wigie kanyamu kanini wanjiku arauga andu mohwo niki nake we mwene niendaga gucinwo kini niendaga ati coro mai eciragia mbeca icio ruta guoko hau hena thina na ni thina munene na tukwenda riu haria tukinyite ni kundu guothe gucenjie riu turona kesi irathi nginya cabinet nginya guko kianda macinani tukwenda na ithuĩ turegane na uhoro wa corruption na no hari undu mheshimiwa wagweta wa bata muno wa kuga uria kwena debt na ni irathi thiri urathi wongererekeire na thina uria wiho o mundu ni ati thire wongerereka ni ati mbia iria igukinya nginya haria county ore iguteithie ni cianyiha tondu twarogota mbia cia bururi ni ati debt yabaga karutwo koguo yathi ku increase mbia ni guthinyihite koguo tukwenda uhoro wa oversight ni ati githurano giathira ati maundu ni mathira riu mubunge athi tumweterera miaka 5 ni tutinde tukifuatilia hindi ciothe ona uhoro wa corruption wacemania na mubunge waku kamuria uhoro wa corruption na niki mareka niguo nake agathia koria ciuria niguo tumahe hinya na tumaskume pio niguo maruta wira wega warakorwo urugamite ukagwa ugathurwo muingi twina njega tumetaga wagio tugaga they deserve this mahatiririo biu nginya mahinguke tondu riu no mariuga ati utari na kanyamu kaigua mundu urarugama akerwo ucio ndare kanyamu ucio ni abehunie riu muingi meciragia mbeca ici ciumako mauga ndurahingura ngundi no nginya ogothe andu ngundi ya nda na no nginya cine jeci keni hindi oramacina kenire ukoragwo ukihuthira mbeca guti mundu ukoragwo akunete mbeca icio ugeke campaign ndio matuga ni corruption na matiugaga na hindi na nio metagia actually ni gwitia metagia na ni uguthi utungane na gikundi gia atumia kana gia athuri kana kia anake mucire wega kimene ni ugu andu aitu hau ni biu muheshimiwa twi nawe twi thutha witu no athi atia no ri muhecire ndungiagituo hora no ngoro ithu tutirenda mbeca ciaku no to tugikinywa caitio mbeca icio nicio icokaga gwethwo na tondu miaka iri ni mithiru muingi ni utige kunegena wambe ucoka cokaniririo cigana ona tareke tuigue haria hanini tu Charge sheet. I think
go back a bit to present in count 2. Look at the numbering in count 2 in the particulars of the charge. First is accused 1, second is accused 2, third is accused 3, no, third is accused 5, then accused 6, then accused 3, and then accused 4. When you move to the third count, accused 5 in the main charge sheet, that is Kennedy Nyakundi Nyachiro, appears as accused 4. Then again there is that misnomer of going from accused 1, accused 4, accused 5, then accused. In fact, in count 3, they are accused 4 twice. That is Kennedy Nyakundi Nyachiro and David Kipchumba Kimoso. Same to count 5. Accused 4 is David Kipchumba Kimoso. Sorry, on 5, you read the name Kimoso? Yes. Count 5? Count 4. Count 4. Count 4, accused 4 is David Kipchumba Kimoso. So what are you going to do about it? You cannot proceed like this. Perhaps we could apply to amend the numbering. So that we make progress, and I understand the cases not proposed. We flow as an order here at the top of the charge. tukirikia na tugitiriha niguo tugithie igoti-ini tukiigua uria kurathie na mbere thitako cigithomo Jabaira tugithie na rugo tondu turibatie guthie igoti-ini mathaa maitu ni mathiru kiugo yakwa kia mwisho ni ati ngwiciria history nire yandika muthenya wa umuthi kwa ihinda ria mbere kuma president aheana pledge yake na commitment yake ya kuhurana na ungumania nitwagia minister wa mbere uria wathie bao-ini muthenya wa umuthi kiroko na hamwe na PS mutumia wa East Africa Community koguo nitugukorwo twetereire ta bururi kuona president itacukiria gukorwo akioya iguru rigie minister uyu oro ringi hamwe na ministers marama gukorwo magikinya igoti-ini na nie ngirora ngeciria ni ngona ta munene wa bururi agukorwo cabinet yake igithunguthio na gukorwo ringi agituhe mwerekera mweru ringi horo wa cabinet yake uria gukorwo igana na nie hakwa njuge tunamsupport reke turwe na ungumania no ungumania ndukarwirwo tutikarwe na ungumania selectively akorwo ticho muthi ari bao-ini aramarire mbeca cia kindu gigwitwo
Ruaraka land scandal ona ndu kuona kwenda kuona magitwarwo kuria bao-ini nigetha tukorwo tugicokerio ciuria icio wa muico ni undu wigie cabinet no muthi ndari horo wa cabinet muno ni ngwenda kuria uria cabinet ingikorwo ona ikigena waraganu na ithu gukorwo tukimenya ndo mararuta tondu necessary gukorwo ta committee tweteire mbeca ihuthike nigetha twike oversight nio gukorwo makira raia turakomba mbeca ici ministry ino irenda gwika project ina nana niamu ona ru big four muthenya mwe ni gakorwo ri scandal tiria tuona muthenya wa muthi angikorwo tutigukorwo tukirota raia mbeca cirauma ko na irahuthika na njira iriku. Thank you. Ate ndaigua ngirwo ate wa mwegata wa muru we wakiri Ruaraka scandal ate mugunda ni wa thirikari ikegurira gekaranga na ndeto icio itira ate ni uriku ucio gwatuika ate hi kwina fairo cia tene njenga iracoka cokio no cia rikarehwo na iguru waragania hari horo akorwa na ungumania Mheshimiwa nararia wega tondu ni uthuthuria muingi muno wikitwo in many departments cia thirikari twina andu matari makinyo igoti-ini nginya umuthi koguo tondu riu rucini rwa umuthi ni tuona CS finance tuge ni one of the top ranking cabinet secretaries tondu ni oya plea ni ora wi haria tuku hope ati ni thirikari ni ku expedite DCI na ODPP ni mako expedite macira mo mangi mothe maria makoretwo makwamite matarathi na mbere ni magukinyo igoti-ini na tuki hope ati na igoti ritu judiciary ni kuhe time macira ma ungumania maiguo on a daily basis narua nigetha muingi wa Kenya ndukakue ngoro kana ndukone ati tandu makinyagio magacoka makauma na uhoro ucio gathirira hau ne gucoka bunge ne gucoka wabici tukirikia tucoke tuhuku na inyui amemerekia ni murifuataga macira maya tondu muthia hanini mukamatiganiria muingi ugeciria andu ani mareki. Asante na ruaru ino ni bica njega muno kuria Kenya ati all of us can actually go to the court munene kana munini na uguo wakiri uga tuthie na mbere na go follow these cases nigetha wajuka manyaga atiriri kuri cira wajiririe na uria wathirire na muno kana bia ni ciekire ati ni cia kurukionekana cia mu Kenya. Asante Wallace. Kendo gya fata muno tugithi na mbere ni ati kesi tondu ni rathi na mbere president ntokwenda abia higie maundu anauga mbere-ini tondu hari na order last year order presidential order number 2 ya kuga public procurement maundu mothe makorwo me in the open so to hope kwa jiatha ici ministry ciothe na nginya county magukorwo ati ni mara release contracts maundu mothe maria mara makinie public procurement niguo muingi ukorwo ni ui maundu mothe maria marathi na mbere niguo tuhote ku hold adu accountable wega. Asante sana. Tumana MP women lebo kuria ni Laikipia county ketwa rugo twacokia ngatho oi ni mwarigano ni kuhera kairitu gakakura andu arothe muratithikiriria waruguru wa Kiai mumwe kura twenda tuike Miss President thini wa bururi wa Kenya na Jeyo Moigajo ayupo anu wakiri na ningi twerwo ni waruguru wa Kiai twacokia ngatho na ningi tumana Wallace Mwangi hwaini tukorwo twina Njenga mwana professor thini wa tavaraito ya ukera thini wa radio Inoro kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku. Asante sana. Tumucoke kuria Milimani Lokot kuria andu acio makire mbere ya magistrate witwo Douglas Ogoti oikaine na ukorwo a no nonsense magistrate ndaigwa ona igoti riake auga de kwenda andu acio aingi moka ku kungethia hanoguo reke tuthikiriria. Asante sana mutithio thayo mugore magukumia na Jehova Ngai amurathime. Count number 5. Henry Kiplagat Rotich, you have been charged with abuse of office, contrary to Section 46, Section 48 of the Anti-Corruption and Economic Crimes Act number 3 of 2003. And the particular of the offense is that on 18 April 2017, within the Republic of Kenya, being the Cabinet Secretary, National Treasury and Planning, used your office to improperly confer a benefit to CMC D. Ravenna Itinera, joint venture by unlawfully executing a facility agreement for the funding of the development and of the Kimwarel multipurpose dam, thereby conferring them contractual rights and benefits against the government of Kenya. Henry Kiplagat Rotich, true or not true? Not true. Count number 6. Henry Kiplagat Rotich, you have been charged with abuse of office, contrary to Section 46,
Section 48 of the Anti-Corruption and Economic Crimes Act number 3 of 2003. And the particulars of the offense is that on 18 April 2017, within the Republic of Kenya, being the Cabinet Secretary, National Treasury and Planning, used your office to improperly confer a benefit to CMC Di Ravenna, Itinera joint venture, and the parties involved by unlawfully executing a facility agreement for the funding of the development of the Kimware multipurpose dam, thereby creating an obligation against the government of Kenya to pay a sum of $224,422,160 to